Nindakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukalike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndirakoide murata na muthikiriria wa rwega rwa mana muthenya goco ni kahinda kangi kega na kamweke kangi ithe witu atuhetwananie tumaniririe na twikirane hinya tugithie na mbere kurora maundu maria tungiruta megie uria Ngai ahonagia ciana ciake kuhitukira ibuku ria Jona ari munabii thiini wa kirikaniro kiria gikuru. Na umuthi ndirenda tuone uria Mehia matukinyagira. Dikana wana yitwo ni muthigari kana ogekora wi cero kana hihi ogekora njera. Ndiramenya mahinda maria turatura maundu macio no mahoteke. He mundu wigire atiriri ati okorwo ni kuri guoko guko gwikuraihu ni guoko gwa thirikari ingikwenda ndingikwaga na gutire handu matangikuruta. Na reke njuge guoko gwa thirikari no gukorwo gwikuraihu no ti kuraihu ta guoko kwa Ngai. No ehie na wicirie Ngai ni ariganirwo kana Ngai ni arikania no ndu ucio. No reke nguririkanie my brother na my sister, wehia utari mumbure na ugatherio ni Ngai ni ukoragwo uri mutino tondu wehia ucio ni ukinyagira mundu. Ndikana wana kinya handu kona andu marahitukira maundu maritu ukeuria niki kirathie na mbere. Hihi toko ni brother na sister mukorwo nake kanitha, andu aya ni andu ega, ni andu ahoreri matiendaga maundu matire maundu maingi. No ro rimwe maundu makanjia gucenjia, ugakora kwina mitino irahanika ndungihota gutaririria, ugakora he kiundu giekika na ni urarigwo gitaririria atia, wageria kurora ukarigwo kai kurathia atia. Hihi ni kinya ni muhoete na mukehinga kuria irio. No reke njuge atiriri ni tokorwo ni kuri waganu wekirwo na waganu ucio ukiaga guconfesswo, waganu ucio ni ukinyagira andu. Ririkana uria Ngai erire Musa mwirire atiriri thiini wa Mathani 10 nginyagiria ciana waganu wa maithe. Na njira njega muno ya kuhandu Mehia kana hihi kiundu waneka ni guthie mbere ya Ngai ukerira ukera Mwathani njohera. Ona ungigeria no ugerie no ndungihota kurira Ngai. Guoko kwa Ngai my brother na my sister gukorwo kuri kuraihu. Turathoma thiini wa ibuku ria Jona muraini wa 7 atiriri ati ningi atwari Amerika makirana atiri ukaitucuke miti niguo tumenye no urehete mutino uyu. Gucuka miti nda guikia kura, reke tuikie kura tuone no urehete mutino uyu. Magicuka miti naguo muti ukigwira Jona na maikia kura kuri andu maikagia ciringi ikugwa no thiu kana ikugwa mwena uyu ngithie kana wana na andu magiikia uguo kana ogo na andu meka kaundu kerwo karatathi. No riria maikirie kura kana riria macukire miti ndikihuthira Gikuyu giki kia mandiko maraiga atiriri muti ukigwira Jona ni akeciririe ni ahithite muno, gutire mundu ungimenya uria ekite na ndirakimenya mari andu igana thiini wa Amerika iyo. No waganu wake ukimwe expose. Na niki wonaga nu ture no uture bicirite ni wehithite no muthenya umwe wa mithenya kiundu gituthuke no uria wekire umenyekane. Ritho ria Ngai ricagaga kundu guothe thi rikirora andu. Uguo ndukaneke undu wecirie ati hihi we ni worera Ngai. Tokorwo ni mundu warumire hihi we munini riria wari cukuru, my brother na my sister, roho wa Ngai agikuririkania undu ucio thie kwi mundu uyu umwiririre no mwire akwohere. Tokorwo hihi ni burie na waunire kuguru, especially men, he mundu wekire kiundu no kimutigana mwana nene wathire, my brother na my sister, wihio cio utangithie kwi Ngai na wire Ngai akwohere, wire Ngai aguteithie, undu ucio no kumena thutha. Ni kuri Mehia ni marumagirira andu na ciugo icio ni ciaritio ni munabii Musa ndine kuria ndari. Ngithoma kuria ndari na no ritagwo Numbers 32 muraini wa 23 mandiko maugaga atiriri ndine kuria ndari na ni Musa weraga ciana cia ati mugikaga gwika uguo ni mukehirie Jehova na mumenye nama ati Mehia manyu ni makamucokerera.
mehia manyu no makamũkinyĩra. Nĩguo eraga ciana cia Rubeni na mũhĩrĩga ũmwe wa Manase, tondũ nĩ marĩ mateithĩrĩrie brother ciao na sister ao, nao megwatĩre ũgai wao. Wameraga niĩ no ndĩgĩkue mwage gwĩka ũguo, no mũngĩaga gwĩka ũguo mũgakorwo mũkĩhĩtĩria Ngai na wĩhia wanyu no ũkamũkinyĩra. My brother, my sister, nĩ kũrĩ hihi mehia marakũhanyũkia, nĩ kũrĩ ũndũ wekire na wĩciragia Ngai nĩ ariganĩire, ũndũ ũcio nĩ ariganĩirwo, ũtanakinya handũ mehia macio magũkinyĩre rĩ, ko tangĩthiĩ mbere ya Ngai ũmbũre mehia maku no tuĩke wa kuoherwo. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũrũithia mũthenya wa ũmũthĩ wa tũririkane mehia nĩ matũkinyagĩra, na nĩkĩo tũrahoya ũtũhe courage ya gũconfess maũndũ marĩa twaneka marĩa matangĩgũkenia, tokorwo nĩ andũ twarumire, tokorwo nĩ indo ciene twaire, ona kana hihi tokorwo nĩ andũ twatihirie kana tũgĩka mũtino. Mwathani tũhe ngoro ĩngĩũka mbere yaku nĩgetha tũkwĩrire maũndũ marĩa mothe twaneka na tũtuĩke andũ a kuoherwo, tondũ mehia nĩ matũrũmagĩrĩra. Thengi nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agĩkaga ndacokia ngatho na ndakĩra nĩ ũndũ wa support yaku, kũnyitanĩra hamwe nani ona kũnyũmĩrĩria. Ngai akũrathime, wĩ kĩrathimo, ririkana mehia nĩ makinyagĩra andũ. Ngai agũteithie. Asante sana, thengio. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.